Thengi muno mwiroreri haria hothe uri ugathi na mbere na kwirorera Inoro rucini twakorwo twamuramura magatheti na Benjamin Wangari riu ni acoka kuria kungi kwa Inoro FM na ni nyamukire Milka Wambui wa Mwangi atutwaraga kuria China ndenda tumenye rita riri arenda tuthie China mwena uriku na twathie gwika atia. Milka Wambui wa Mwangi ni CEO wa kambuni nene muno etagwo VMAX Business Tours. VMAX Business Tours ni kambuni yake mabũrũri yowekaine muno na gutwara andu thabari. Umuthi oka gututhomithia guthie kuria bũrũri-inĩ wa China. Twathie gwika atia China? Twathie he umithio, he kindu tukona, mbeca iria ukahuthira guthie na wacoka ri ni igacoka. Githomo kiu reke tuthomithio no gikona kiuria uria 2248 neo namba itu ya SMS. Milka Wambui wa Mwangi kuma VMAX Business Tours. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Happy New Year. Happy New Year, Mr. Kamau. How are you? I'm good. Are you good? I'm very good. Good. Mene. Karibu sana. Asante sana. Kwa Wambui. Good to see you. Good to see you too. Tuereka ina mwaka mukuru. And nitora kumisite muno. Na tukamizigete giki. Na eroreri Inoro TV. Na nitwacokeria Ngai gatho. Karibu sana. Asante sana. Ni undu wa mundu urakuona gukuria bereri. Yes. Milka Wambui wa Mwangi no. Yes. Tamwire nigetha akumenye. Riu ri. Mwiroreri wa Inoro TV. Niwe wetagwo CEO wa VMAX Business Tours. Kambuni iria tongoretie hari gutwara andu kuria gwetagwo China Guangzhou. Ikamatwara marima igacoka ikamacokia guku. Wambui etagwo Milka Wambui Mwangi. Na twiragwo ngari etare namba ya muici Kamau. Wambui umete kuria itura ria Murang'a nikuo aciareirwo. Na aciareirwo Murang'a handu hetagwo Kiria-ini. Kiria-ini handu hetagwo Kagio-ini. Agathomera Kagio-ini Primary School. Na aciareirwo ni muthuri wetagwo Francis Mwangi Njagi. Na mutumia wetagwo Rusi Wanjiru Mwangi. Na wapenda sana kuria guothe mari na kuria marerorera na ni marakugeithirie muno. Acio ni waciari akwa na no tugiciaranirwo ni ugeithirio ni my brother wetagwo Mushiri. He is our first born. I'm the second born in our family. Ni ndeka my sister getagwo Charity Jobe na John Jagi. Na oho ni ndi muriithi wa kiroho uria undeithitie muno gukorwo ndi na uigiririki. Etagwo Apostle Joseph Muremi wa kanitha wa BCCF ngire na aranjirire ngugeithie marietwa makorirwo ni mahanaine. Yes. Neguo. Karibu sana. Asante sana. Tatuire riri murari China ri. Toni mwiriga mwaka ucio wathira ri. Wathire atia na njira nguhi? Reke njuge na njokerie trifo ya December. Na njokerie trifo ya October ona ya August no de macokerie ngatho kama urastia ne turathire trifo ithano China. Na andu ne mateithikite muno na kuri andu tucokete hari trifo icio ithano ni kuri andu turacokire nao maita matatu kuma aria twanjiriirie nao kuma mweri wa March. Riu koguo no njuge VMAX ikoretwo iri githima kihana take ya kuhingurira andu kuria maraturite mahingiriirio migwate ati mundu ndakegwatire. Riu marathie China makona indo tukamatwara kuria iganda-ini magateithika magura indo moka majorithia makona faida makanjira Wambui-ini tucoke okuo ringi. Ona tha ici ni kuri turari na mwaka ucio ngi already marehete passport ciao ni tondu already ni monete Wambui wa VMAX uria eraga andu haha Inoro-ini Kamau ti ndeto cia cabaci na karara uguo niguo ekaga na uguo niguo kuri. Tariu ndimeraga atiriri kone ndeto cia cabaci na karara ri inge makinyagia makinya VMAX mari hatigiti na meka atia ngamera thie JKA mukorwo China. No ni tondu wa uria ndemeraga ati waigithia milioni yaku imwe iguciara milioni inge igiri kana ithatu kana inya ri uguo no guo thiaga ngamonia practically twakinya China. Akorwo kiratu ndakwirite uguraga ciringi 300 ma itefa kiria kiumaga 2500 kou no guo ngagutwara factories nie wira wakwa ni kwajibika ngamera endia kwirite njuire iria ciendagio 50 guku ciumaga 10,000 kana 5,000 ukagutware kuria riu ndakwiraga. So we travel with our people tumanyitaga as a group tukamatwara China tukamonia factories na mundu we haha mwiroreri wothe uturite origitwo uria angithie China kihonia giake ni giakinya umuthi ni tondu VMAX ni ithue nguthi na njorua akothi na megoko na bacia thimu kana kuria mukoragwo ni kwa Wambui
Ithwe tukoragwo Shianda House goku muci wa Nairobi. Ni nyumba ne ngomeona. Yes. Ne ngomemenya muno Shianda House. Yes. Nairobi gatagate. Nairobi gatagate etagwo Koinange Street. Ubukawe wetagwo CJ's opposite ne makona Shianda House. Moke 4th floor. Office 405. Kunuko magukora VMAX Business Tours. Na namba cito cia thimu ne 0725 811 911. Ne mabereria kuhura tha ici ni tondu Kamau already twina package yao tumuthondekeire. Ndoka guku ni undu wa tirifo ya mweri wa gatatu. Mweri wa gatatu mweri 2 nginya mweri 15. Turamatwara China thiko 14. Kamau tambo thikiririe good news with new year. Na VMAX Business Tours. Tugucoka gutwara andu aitu kana client aitu thiko 14. Tena turamatwaraga thiko 10. Tukamarehia. Yes. Tukamarehia 385. All inclusive. Leo turamatwara thiko wiki ici igere thiko 14. Yes. All inclusive. Tondu ni ndironire andu aingi mathie thiko icio 10 maratigwo na nyota wa kunjira wa boy kana mundu no extend kana ukona mundu ucio na nyota na hota wa guikaikaranga na ithu turaria na airlines turaria na mikawa turahota kuma negotiate riu mari ukaga tukamatwara wiki igire China na 385 na package area turatwara andu marima kana factories this time round beginning of the year trip ne March 2nd ginya date 15 mweri igere kuma mweri igere mweri wa 3 ginya mweri 15 mweri wa 3 ne China mono riko ne China kuria gwetagwo city etagwo Guangzhou China Guangzhou haya mundu egwika atia uyu urenda ritariri augete no ginya muthina wake ekwanjia ha mutaratara ni uriko yona kana mundu urenda mutumia wake athie mutumia urenda muthuri wake athie kana muciari urenda mwana wake athie China exactly akeonera maundu acanuke oke hure biashara ekwanjia nako riu aranjiriria haha vi na citinde to cia China karara ni citi safa cina karara ti cia kiria-ini buceri eno ni reality ni tondu ici ti ndeto cia safa cina karara Kamau waigua ati ni gutwarwo China tane moke kuria kwa VMAX ne thiko 14 na kindu kiria nie ndirabatara marehe ni passport ni mandehere passport na ihenya muno nigetha tuambiririe kindu gitagwo documentation twike visa processing na nigetha mundu egwatire visa na egwatire tigiti wa ndege na egwatire accommodation na egwatire tour guide uri ukamuceria marima kuria kana factories ni twakinya kuria gwitagwo China riu koguo nie ndirenda mundu wothe wina milioni yake Kamau na nie njukaga haha ni tondu ngwiraga nie ndarihuka nie hokete reke ngikwire nginya ucuru nie ngahoka nginya pampa oni urona haha makuburi ni hokete nie reke ngikwire nie ndire kindu itari ndendia na andu ari othe nie twanacemania nao ari othe tucemanagia nao manjiraga Ngai ni aringaga kiama na kiama kiu aningeire ri Kamau nikio ndirenda umuthi mundu ngiringirwo tondu wa boida koragwo ari muthunu from a hawker to CEO imagine Boniface Gikandi andika story yo muna Simon Shiori from a hawker to a CEO the story of Boy Mwangi. VMAX Business Tours. Exactly. An international tours company. Nyi hao. Guda. Mene. Aya, rewa. Nedare he passport. Na ngiri 385. Tuthie China. Mweri igere ginya mweri 15 ukandwara marima mariku tondu China wende tarura cio rathire maita 5 uguo ni kuga owe China toria Joy toria owe Nairobi kana Kiambu ndo ne njugo okegweta Nairobi Kiambu uria owe Nairobi kana Kiambu kana Nyandarua uguo ni onanie niguo Joy kana uria murata wakwa kawa ya oirwai uguo niguo nanie wa boy and actually kama uni njire andu ndimaheaga ndeto o uguo raigua cia cabaci na karara nie thiete China ngaikara miaka 2 ngathomera maundu maya ni tondu hindiria Ngai aningeire kiama kuma huka ndoririe Ngai atiriri ukwenda njiki atia Ngai anyitithanirie ati akihe kioneki indo iria ciothe ndahukaga ri ndona kaciandikitwo made in China ngiuria ikai China eno ikoragwo ku ngira Ngai we ithe tu okinyanagiria cioneki na iroto riu nie ndayatamanirie murigo wakwa wa nguo o haria ndari ndakuaga na iratathi riri ria yero ria piru riu nie ngira Ngai ni ndirenda wambiririe kundeithia unyonia uria ngukinya bururi ura na uria undu uria wothe Kamau urotaga nokeririria Ngai egocithagia hindi ria aragukinyiriria riu koguo Ngai ni atumire undu ucio kinyanire na njuge I can proudly say ndwarite andu miaka 15 China na ono waguo mwaka wakwa wa 15 na andu ni mateithikite andu magatonga ange makahingura factories riu koguo nie ni ndete yagira undu uyu ni tondu Ngai aheire nigetha ndeithie andu itu aruri Guangzhou koikaine nake
Guangzhou koekaine na reka tuge kama Kenya itu ri 90% ya indo iria turendia guku Kenya ciumaga China. Na cikiuma China nie ndirahota gukwirira ati wakorwo ni muhuri wa nguo wa biashara na ringi ugiraga kuria gwetagwo E3 na ndio igwa ina milioni yaku imwe kama ukuma milioni imwe no uhote guthie China ungirehe 385 kwa Wambui kana kuri kugwa Vmax Business Tours tukubangire thabari 500 ri ne ngukuonia iganda kuria E3 mathiaga makagira indo ciao magoka makarehe nawe tuike muhuri wa biashara wa wholesaler riu koguo kuma twakinya ne television twakinya ne thimu ici radio ciothe igiragwo China kana ne cameras kana ne indo cia beauty kana ne indo cia furnitures andu aria mari thiini wa miako indo cia construction taru kuri na group nene muno ndiratwara mweri wa gatatu marathie ni undu wa indo cia finishing mundu wothe uraka ni turamera ukai mu nigetha murenge cost ya finishing kama uwe ni njwe wanaka na ni we mwako uri goro muno wenda gukat cost yaku uka ugire indo ciaku in advance kana ni akina tairo water fittings mirango matirisha kila kitu ciothe ni ukuhota kugira kuria gwetagwo China riu ri wambo kiuria kiroka meciri ni makwa ni riri ni twathie na ni ndona marima indo na tuge na ndagura indo ici ni ngoka nacio hindi yo tugicoka thutha wa ciumia igiri kana ni murigo ndige ugoka kana hau agathie ati hathiaga ate ithu twita Vmax Business Tours ni tugaidaga metagwo ate ni tugaidaga client citu after magura murigo kana twamatwara kuria gwetagwo factories ringi ni ndagutwara factories cia indo cia beauty na ni wagura na indo icio cithimagwo na kindu gitagwo CBM CBM ni 1 meter by 1 meter na kwamba toguo indo iria ciothe ukuihuria hau ri urihagio 58 gucirehe guku Kenya riu koguo tondu ugurite na bei ya raithi ri indo nyingi wongagira rege kuma ciringi item ungekorwo ri nini ni kindu ta ciringi 50 ciringi 100 akorwo ta kindu ta kiratu wongagira kindu ta ciringi 200 kiratu ta kiura igwa ngekwira ati kiendagio guku 2,500 China ne ngomonia marima kure makuruta na 3,500 ciringi 300 ma 80 kiratu kiu ongerera ciringi 200 cietagwo shipping fee kiratu kiu gikumukinyira guku Kenya na around 580 koguo mundu ucio ona ngiuga kiratu giake kwendia na 1500 kana kwendia na gigirigire mundu ucio ari faida-ini tigote arate turirikanie namba cia thimu o ringi cia Vmax Business Tours ni namba cia Vmax Business Tours ni 0725 811 911 na kama mundu wothe wina passport ni anjiririe kuhura na tondu thaa ici ni njui kama ni irahurwo muno mundu ni atutumire passport yake ni tukumenya ucio ni muthii wa March atutumire passport yake bisha ni tuku follow up after this we wahura thimu igwe thaa ici ni too much engage ndukanoge uhure nginya hindi ria turi kuoera na ni tu no twandikira WhatsApp watwandikira WhatsApp we shall be able to get back good kana macerere kuria shared house murango namba 405 4th floor office 405 ko ni kuo gwetagwo kwa Vmax Business Tours na ni tukumamukira shared house ikoragwo Koinaga Street na gutire mutongoria wake aba utari nyumba Koinaga Street yakwa haria muico ni guka iroka ni ndiramiona ndikana uyu uguo ni njuy uguo kama Street ni andu akiamba ni njuy ni njiguaga rero ni ngeikare tau ni ngeigwetwo mehwa mutire itheru hau ni ho kuona shared house ni kwa mutigaire Njaga wa Karume very true ni hari ginyo Towers kwa mutigaire ginyo wa Kariuki na harugongo ni kuri Lilan Towers kwa mutigaire Munga wa Githunguri naguo mwena uyu ungere kama uaka ngethe ni horenda kuigerera karibu sana Reure mwakinya China ri na andu aya akwa ri tatuhe guthiaga atia ni mwakinya umuthi ni mwaradi China tatwire thiko ici uraigua wiki igiri kamau tukoragwo na ihinda riega muno ria kwamba gwika kindu gitagwo documentation marehe passport tukumekira kindu gitagwo documentation to present kuri Chinese embassy after to present ni maguthie mahitukirio marihe visa visa noyo itari inclusive hari this package na maundu maya mangi mothe tugukorwo twikite no ngiri nyanya tu mundu arihaga twakuhitukithiria maundu maya mangi mothe na twarikia gugia visa ni tucokaga riu tukagata ndege na tukagata mahoteli na tukariha guide twakinya China kindu kiria twikaga tugayanagia andu kuringana na interest ciao kuri marenda gutwara factories ini cia guthondeka nguo
acio tumanyitaga makaheo guide yao kando kuri marenda gutwarwo mwena wa beauty kuri marenda gutwarwo mwena wa construction tukamathondeka mena guide yao magatwarwo city itagwo Foshan City iria urutagwo indo iria ingi cio indo ciothe cia miako na aria mari mrenda kurehe indo cia furniture indo cia office name them indo icio ciothe tumagayanagia according to their interest na tuka make sure atiriri wiki ici igiri Kamau ndokuma tu tondu guthia kugira furniture ume ati wathio gwa furniture peke yake tumekaga sure ni twakuonia marima mangi no ko ni guthie kwa medical equipment city tugagutwara no ambiririe kumenya niki kingi ungirehagira andu na ni ndirera nginya andu mundu ndagetigire tondu kia niguo turagia nyoka irima Kamau ni ndathire China na ciringi 20 na ngai agetigwa ri ngai no muthio ati ni ngai atuite CEO na njaragiria andu uhoro wa gutwara andu China no niki ndari nakio neki Kamau kiria kiragiria andu aingi matonge ni guoya na nie no njire mundu atiriri mundu arakira hau akauga atiriri ngwiraga mundu akoragwo na milioni 1 umemumuthurage hau ta muthuguiti no ndoe muthuguiti ucamuraga o bagiti ndagika muico gathie guikia kiondo ukore gitire kindu no aninire na kuruta ti kuo gucokia riu nie njiraga mundu atiriri handu ha milioni iyo yaku imwe umirie ri ukatumiongerere value kuma guku gwa VMAX Business Tours ni tondu wathie nayo China ungikanaga guthondeka milioni ingi 3 ukanjitanie wa mbui unjuria atiriri wahenirie niki good yes riu ri ni wega tugithi China ngoro ndina idea kana no tuthie tuona itare na idea ngagire idea na ku exactly ucio ni kiu ni kiuria kiega muno ni kuri andu thaici makoretwo ringi arari ringi ni kuritaya araritaire na ndari na idea niki angika ithu tweta VMAX Business Tours tondu wa gukorwo twithiete turi expert agukorwo tugirite indo ri ni tumateithagiriria no ni andu aria kuri andu moka magatuhumia na gutire kundu arathie no ndagika arage gututera hau we wariha unjuria atiriri ngakuhe priority ya indo ta 10 ungirehe uthondeke mbeca no koguo ni ithu tweta VMAX ni tuteithagiriria ahuri biashara aitu we utari na idea kuja tukusaidia indo iria cietagwo fast moving items nituguteithia ugire kuma China no thegio CEO Milka wa boy wa Mwangi VMAX Business Tours heturia ndaigwa ukameshire ni makwa yes tajira fata wa gwitwara China yes ni ndeta muhuri wa biashara yes ndigirire indo yes imwe hihire ngicie guku yes fata uria munene muno Kamau ona we tumaka tuhure biashara ni guthondeka faida na the minute wakorwo ati ni wahota gwitwara China wehutia broker kindu kingi kauma China gigukinyire ukoragwo broketwo maita ta 5 riu maita macio 5 ni mo riu VMAX iroke kwehutirie igutware uthie kihumo factory ugure indo cia kuma factory na kuma hende o wathie China Kamau ri wa make kindu gitagwo contact njega muno na wagia urata na mu China ucio kogwo we wira wake no gugutumira ari gutumagira uririhaga indo igatwarwo gwakago igagukora Nairobi kogwo no uthie rita rimwe China rigutongie na ndubatare guthie ringi yes ninge ndera gwate technology indo ni cikara igicenjagio igoka indo cia kiria kingi na ithuo ko tutiramya kumbe kura ni ciacenjirio tene riu maundu maroka riu ona indo nyingi cirathie icenjetie urakora akone ta thimu kuroka thimu njeru riu nigetha wikare we updated akone indo ta laptop iroka nyamu njeru riu thiko icio na ndirona twi hakuhi gufundithio ni AI taru China nginya ndironira ngane ndigitwaraga nginya andu ngiena package ya magathie magakirora guo tondu urathondekwo ni AI uraingira karumu handu igago screen igakwira higo ya mweno ni ironeka tari o ina thina riu koguo maundu tondu ni marathie magicenjagia reke itwetekire gucenjia ni tondu we twara kihumo-ini nduri hingo kahoteka good riu ri tondu ni watugaya ikundi kuringana na interest ri cia o mundu taru rege tuganie ne twathi nayo ni guthi kwa hardware muraga nake ni hau ni athie kwa electronics twina wangari we ni athie kwa nguo wewe hari uguo watugaya ikundi riu ni ngoragwo o kou hari among the group na tondu ndingikihota kwigayukania thie kuri andu othe ri umuthi thiaga na group ino rucio ngathie nayo wengi rucio ngathie nayo wengi fata wakwa munene ukoragwo ri wa kumutuma ati andu akwa ni matuika satisfied ati uria ndamerire ni mateithika na ni mona indo ciao riu koguo nie ndeta wa boy ni travelaga na client VMAX nigetha make sure atiriri uria ndakwirire ndiguku kwa inoro ndiakuhenirie na undu ucio ni ndahingia na tucokaga nao guku guo na nginya mahaga rimwe makanjira waturaigwa tatu gucoka ringi na wega ucio ni wakira good riu mugwikara mukawa omwe VMAX ni we kuya mukawa wa guikara nginya kiria tukure niwe
nĩ wĩra waku harĩ package ĩno ya 385 kama une wega ndarĩrie nĩkĩ ĩholdĩte kana nĩkĩ ĩrũgamĩrĩire tatarĩria ĩrũgamĩrĩire visa documentation igacoka ikarugamirira tigiti wa ndege guthie na gucoka China igacoka igakũrĩhĩra mukawa kũrĩa ũgũkoma harĩ thikũ icio 14 mbeca icio nĩ irugamirĩire igacoka nĩ kũrugamirĩire tour guide gũgũtwara thoko mundu ũrĩa ũgũgũceria akwĩre factory ĩno na gũkũ na gũkũ na gũkũ mundu ũrĩa ũgũgũtwara nĩ irugamirĩire rĩu koguo in short kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ package-inĩ ĩyo no raji na sapa tondu nĩ sharing tumaheaga akorwo nĩ sharing basis akorwo nĩ ta mukawa nĩ rumu ĩmwe ĩna itanda igĩrĩ gentlemen tukabahe rumu ĩmwe akorwo nĩ ladies ũngĩigua privacy yaku nĩ ramata muno na rĩngĩ wewe wendete kwĩikaria no kuongerera wongagĩrĩra kĩndũ ukaheo rumu yaku uri wiki koguo package ĩno tũrakũhe nĩ on sharing basis 2 ladies in one hotel yes haya good ithuĩ tũtiũĩ gĩcaina twakinya kũu rĩ rĩu niĩ ndũĩ nĩ ndĩngĩthomeire gĩcaina Kamau ndĩthomeire gĩcaina ona ndũkĩigua nĩ ngwaragĩria gũkũ na nĩ ngoretwo ngĩmũbundithia mwĩna Njoroge na Njoroge athiĩte kũ nĩ tũmũmicĩte mũno erũtha nĩ agoka Monday oka mũgeithie mũno athiĩ arũtha January itonga cithia arũtha January ndirakĩnyita Njoroge nĩ mũndũ indo ekuhiga ni itonga cia githunguri thia irutaga wĩra January that is very wise rĩu koguo niĩ no ngĩkĩmere metekere gũka kũrĩa gwa Vimax nĩ marehe passport ciao na marehe passport ciao thikũ icio 14 nĩ ngũmatwara China na niĩ ndĩmeraga from 500,000 urihite 385 no korwo wina ngiri ciaku 500 you are eligible and very able guthie China na kuma hindi ona no uke wendi indo ciaku ucoke bengi wendie ndugwithokomete matano mangi haria next time ithe ndugagetia murigo wa milioni haria no amenya no amba wehutia ngiri ici 385 tondu ndurabatara gucoka China ringi urithiaga China at your own leisure tondu already no wagia na supplier na no wehutia broker riu koguo nie ndirera andu Kamau andu mehutie ukia mucie na thina na gwitigira mundu ni atue metua mundu ria wiguaga ati ni ndiretigera Wambui riu ndathie ni ngacokia ukawaga gugacokia ukanjuria kiuria niguo ninge gikuya ugire atiriri guoya munene uturagia ukia mucie ugitura na guoya wa gwitigira ugitura na kinokia in fact uretigira kiono ta hau uri kana ndagika iyo ngigukorwo ho imagine no uhoro wa rucio gutire mundu uhoro wa rucio no ngeka eno ni ndietigira go take risk ni guoya ucio ndeheri kama baya riu ni rucio kana ngako muoyo very true ndetigira ngitigira ki no coke onyiti ucoke ugacitigo haria bengi ithandura no hau ta kindu kingi mwiroreri itua ria guthie kundu gugwitwo China Guangzhou process ino ya horo wa visa na kigiothe wa Wambui ekwe hinda rigana atia process ino turenda marehe passport ciao immediately aria makurehe passport ciao kuma wiki ino umuthi theti Monday umuthi mweri 19 umuthi ni Monday mweri 19 mundu wothe ukurehe ni tondu ni anyona kana nierwo ni murata wake mundu wothe ukurehe passport yake na igirire deposit Kamau ni mabatie guka marehe immediate passport na mundu igirire deposit ya kuma 100 na nigetha tuhote kwanjiriria process riu koguo mundu wothe uguka within this 1 week na eyo nie njugaga na ngakurira Kamau tondu ungikanoka next week Monday ofeo nie ndigakuhe tondu riu nie nani kwi maundu maria ngwika ni tondu ni woka ihinda riria riagiriire mundu wothe uguka within this week hena ngiriria 8 cia visa ni tukukorwo tumwehuteirie akariho 385 na ikorwo ikuitwo no nginya oke arehe passport kuma mothe Monday nginya Friday kuma next week ri ni tondu ofeo igakorwo ri thiru ri arehe 385 plus 8000 cia visa Guangzhou ne kundu kuhana atia ni kundu kwirera rihana kama Guangzhou ni kundu guthaka muno na ni ndireriria mwaka uyu ni njui ni ugukinya kuo ndui ma ni tugite ma riu ona kaba riu Dr SK Macharia riu ukihe contact ciake nigetha ngimwira muthuri uyu ni arabatara gukinya Guangzhou atigage kuiguaga tari ndeto ta uria twaganagirwo ndeto cia marimu manyakondo kwari mani ndi ndathi China kama mwaka uyu kubatara Kamau to be honest riu koguo China ni no njuke na andu ta 5 Wambui niki urenyihia ngi maguta maku enduri o uguo hivi no ni ndi movement wewe riu ona riu auga 5 ndarigwo atiriri we akirike ikiu ngima akire ndege
048 ni igiwa andu 10 tuthie China tamaka karibia cigana milioni 4 imagine only na no mandikire cheki ugu andikire VMAX so kio mere kindly take your passport to VMAX nyene ngo nduri itheru riu koguo ni moke tondu turathi mweri tukathi mweri igire nginya mweri 15 no wa gatano na turathie ku turathie factory kuria gwitagwo China Guangzhou riwe Kamau akorwo renda niki wiriragiria ni wona ni biashara iri kwiciragio ngiiga biashara ria ndiciragia ingeiga yes ri biashara njega yes ni nyonaga maundu maya ma thimo yes ni nyonaga memega yes tondu ni iroraga icicio ungiuga kuma kuiga thimo ni iroraga icicio ni iracenjio cover ni iracenjio mouthpiece anga nose piece ndiye maundu macio mothe thimo ri ndigukuonia kuria kumarima makuruta indo icio kuria gwetagwo China Guangzhou na kuri kungi gwetagwo nginya Shenzhen riu gutiri kundu ithwe VMAX tutathomeire uhoro wa gugutwara ari othe mari industry ni cia gutuma material uniforms school uniforms aria mari material ni tare uthuti teno wenda kugira material kuria ngonie kuria urigiraga material ugoka ukendia na bei ya raithi na reke ngikwire Kamau nie no ngwire China gutiri quality gutari China ere kuma no ni kwiragwo China ate ni kuri indo ate cia thegethege wanu othia guthura thegethege ugienda Kamau ni o uguo ndina ndigugiciria ate ningi kuguthitie ndiye hubete thegethege na kuma maundu mothe ri ino yothe ni China ona tha no ya China ino yothe no ya China maundu mothe haha ni China ona kila kindu riu no na riu maundu mothe ni kumacithia tajira juere kila kitu ni China ona iratu everything riu koguo mundu wothe urenda by the way aria marenda kuingira industry no ya beauty na ndwara ici atumia riu ni tware mino maundu maingi riu tugaga twarikia kugia twana tugacoka bara tukambiriria gwetha indo umenye maundu maria mathiaga na mbere kuria no ambiririe kuhakwo kugira machine cia kuhaka ndwara rangi gels ici na indo cia beauty no urehage thata ici China gutire quality gutire gitari na ni tugugutwara neguo ni ngoda twire atire ni kundu kwa heho kwa rugari kwa riwa guko Guangzhou kwina riera riega kwi hindi gungikora tari utha ici kuhehete kuheha kwina heho no by March tukiuga tuingire ri guguko gwi sawa riu ithu ikiria VMAX twikaga ri tutitwaraga andu hindi ria turamenya ni maguthie manyitwo ni homa kana mundu aume kuu na githuri aca tumatwaraga hindi ria turamenya riera ni riega na nikio mundu uhigireirie undu ni ahotaga kubanga maundu oguo VMAX ithu to ni tuhigireire uhoro wa kumenya riera ria kuria uria rihana tha ici ni riega ria December rirari riega October ria riega June ria riega August ria riega riu koguo China gukoragwo na kwi hindi kuhiuhaga June no most of the time gukuhana gukuhana guku Kenya mweri wetatu kogwe kwega muno turirikanie icera ni riari na mundu agwika atia nigetha akinyire VMAX Business Tours ni icera riako ni riari ria thiku cigana na namba cia thimu wa boy nie gukwira mwiroreri wa Inoro TV VMAX Business Tours ena icera ria gugutwara factories kuria gwetagwo China Guangzhou na icera riri rirahoya thiko 14 wiki igire turagutwara kuria gwetagwo China Guangzhou tugutware factories ine na ne thiko 14 no rariha 385 ugacoka ukariha visa ciringi 8,000 na hari thiko icio ni tuguhota gugutwara factory cia indo iria ciothe wirireirie na mundu wothe kama utari na idea ya uria angika moke kwa VMAX ni tondu ni tukumateithiriria na ni makugia na idea kwi mundu reyuria VMAX ino ri ikoragwo ku ithu VMAX tukoragwo guku muci wa Nairobi Shada House ere along Koinange Street na ni moke 4th floor na kuri andu mahitithanagia Shada House na Shada Market yanga na Shada Ki acia ni kuri Shada House opposite ni City Market hau rugongo kidogo kana CJ's Hotel ninge wakinya Koinange Street gutire Shada House yegi ni moke 4th floor office 405 na ni magutukora kindu kiria ni ndirenda tha ici moke nakio ni marehe passport na mundu oke aigirire deposit na nigetha twanjiririe process immediately cia documentation ku prepare visa na tondu ni fataraga time ginya approval ya embassy kuri andu moka ndagika mwisho makahingiririo Kamau ni moke oro tha ici na nikio twoka tene na nigetha matikagie mundu ukuhingiririo tondu thabari ni ya mweri 2 mweri wa 3 na mweri 15 mweri wa 3 mwaka uyu thabari ya guthie Guangzhou na VMAX Business Tours na namba ya thimu ya VMAX ni 0725 811 911
mundu ahura aigwe too much engaged ni manyandikire WhatsApp na mauge interested na ndina passport na mundu tari na passport kamau twina time njega ya kumutaithiriria guka kuihuria na tumuteithiririe passport yake yume na ihenya kuhitukira procedure iria cikiagirire. Riu ri wa mucobi uri we ni kundwara konyonia marima kudara ona kuhendia exactly ndagura murigo ri ni ukonyonia mudeheri nigukuonia mukureheri na ndakuonia mukureheri gukuonia mukureheri uria ndiramenya ni akinyagia na ongiuma nja-ini ciakwa tondu kuri andu kamau tukinyaga China magatuika oge gukira wa Mbui kana ringi Vmax kwi mundu ngiuga ati tondu ni ageithirio na kuu barabara-ini ni nyonete andu aingi nginya mirigo yao mundu ikwamire no ringi ni gwitua juaji ni ritwiraga mundu wakinya China ri itikira gutarwo itikira guthii uria kwagiriire ni tondu njira ciaku itikahitana ithwe Vmax mirigo iria yothe hari miaka yothe gwiciria guku kwa Inoro mutire mwaigwa a single complaint tondu ithwe twaragia kamera yakwa ni riku ni nororete ni njaragia kama wita kufucia ni tondu woka kwa Vmax gutikoragwo kora gukariha mbeca cia kuwe uge ati ndugutwarwo China gutire mundu uri warehe mbeca ciake Vmax Business Tours akaga gutwarwo China koguo ithwe tumeraga bring your passport tukuguide waturumirira gutire hingo ukorera na mirigo ni kinyaga. Asante thank you muno ni wa Mbui waria urorete kirima giki gitu kamera wana ndakura mirore imurikithitio kirima giki gitu koguo ni mona na ni makuna na ni makuigua na ni mekukunyitirira. Asante sana na gikigeithie ni gutumitwo ngeithi nyingi muno ndugakirie second 10 andu aria othe makundumite tondu ndingihota kumagweta na maritwa ri makunjirite ngeithi kama una kama ureke ngikwira wi movement andu ni makwendete reke ngwire wendo uria wendetwo naguo ni andu na kuja manjiraga mafio na he muthuri by the way we guku na njirire ni arenda gukugeithia etagwo Mr Maina wa Australia arokire na anjira nie mundu ndenda kugeithia naguo koguo ni Mr Kamau etagwo Maina Muraguri na tondu ari guku na ni arenda gukuona nie ni ndakinyia ngeithi ciake koguo ndakahae kuhura riu koguo umenye no hota gukorwo ureheirwo hotiro ya kuri Australia koguo andu a Vmax Business Tours ni tumwendete muno ahuri biashara ukai tuthie China tuthie marima tuingire kuo turehe otonga no nginya tutonge na rita riri gutire kwitigira kama mbaya reke tuthie kuria China tuthie tugire otonga. Thank you muno geithia Maina Australia muno reke undige haha tuna Bishop Gacawa Njiriri tukiaria uhoro wa itemiria kanitha hari ukoria wa bururi nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe tuma na Milika Mwangi Milika wa Mbui wa Mwangi CEO wa Vmax Business Tours na titaguko kumagwo nyihao na kindu tuthuire no mehe nyihao guda